TV. Amukira ngeithi mwirero wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori miaraho ya umuthi ni gikeno kinene nginyitanira nawe thiini wa mohoro gitau tumenya ni mariko marahanika ituritiganite cia bururi muthenya wa umuthi turakungwira thiguku ya etikia dini ya Gĩithĩramu ya Eid al-Adha. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathani na njira ciiko ni Nyambura wa Wamusha. Na tukĩambĩrĩria atĩ aciari nĩ moritio gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega kũrĩ ciana ciao nĩguo kũmathomithia mogwati marĩa maumanaga na ũhoro wa gwĩkuruhania na ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na njohi gũkĩrũka. Kũringana na atongoria a makanitha, kũrĩ na arutwo matiganĩirie mathomo mao kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra anake aya kana mbeũ njĩthĩ aya kwĩingĩrania na ciĩko cia wĩkinaĩ. Aciari marĩ na itemi nene harĩ gũtara na kũrũnga mĩtugo ciana ciao na ningĩ kũmaheaga motaro mahinda kwa mahinda. Kũringana na Batĩrĩ, kanitha-inĩ wa Gatoreki mwena wa Kabati, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ arutwo nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ, rĩu akĩũria aciari gũkorwo marĩ maitho nĩguo gũkũrana mĩgendere ya ciana ciao. Kama wanataka kuwa watu wa kufaulu kesho, lazima watie bidii katika masomo yao na watie bidii katika maadili, waweze kuwa watu kuwa wanyenyekevu na kutii walimu wao. Hamwe noguo, ndundu ya athuri a kaya kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ tũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ cia kũgiria thũgũrĩ ya mũgũka icigo-inĩ icio. We still need to understand that development is not enough if it's not sustainable. And we also need to look at key provisions such as Article 43. Tuna shida ya bangi watoto wetu, na sasa tunaletewa mgoka na miraa. Inakuwa ni kitu ambacho wanakuwa kwa Kiingereza wanaitwa zombie. Atongoria ya mendekithĩtie thũgũrĩ ya mũgũka ĩkorwo ĩkĩninwo guothe bũrũri-inĩ, gũkũ magĩtarĩria mamwe ma mogwati marĩa magũmagĩra arĩa mahũthagĩra mũgũka. Familia zimevunjika. Ile tunaita social fabric imeharibika kwa sasa hivi. Unakuta kwamba ni familia, lakini inapofika siku fulani kila mmoja anashika kafuko kake. Wakati mwingine kwa sababu ya ukosefu wa hela, baba ametoka na bedsheet, mama ametoka na sufuria, mtoto ametoka na, yani inaharibu. Gũkĩrĩ ũguo atongoria ya morĩtie arĩmi a mũgũka kũhũgũkĩra ũrĩmi ũngĩ ũrĩa ũrĩ na umithio kũrĩ Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ciama cia arutani cia KUPPET na Knati mwena wa Kericho hamwe na atongoria a mwena ũcio nĩ morĩtie thirikari kwandĩka wĩra wa gũtũũra arutani 742 arĩa merĩga kũheo marũa ma gũtigithio wĩra kumana na mũgomo ũrĩa makoretwo magĩtabania. Arutani aya mabutirwo wĩra nĩ kĩrĩa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC yaugire nĩ gũtiganĩria wĩra wao na makĩaga gũtarĩria kana kwandĩka marũa ma gũtarĩria gĩtũmi kĩao gũkorwo matarĩ wĩra-inĩ. Wangũya Mũirũrĩ na riboti ĩno. Rĩrĩ arutani 46,000 arĩa makoretwo magĩthomithia JSS ta interns metereire marũa ma kwandĩkwo wĩra wa gũtũũra. Rĩu kĩama kĩa arutani a secondary KUPPET oro ũndũ ũmwe na kĩama kĩa arutani NAT kuma Kericho nĩ meyumĩrĩtie na gũtetera arutani arĩa merĩga gũbutwo wĩra. Ciama ici oro ũndũ ũmwe na atongoria a kaunti ĩno nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũhe wĩra arutani 742 a JSS arĩa merĩga gũbutwo wĩra nĩ TSC. Makiuga harĩ namba ĩno arutani 168 nĩ a kuma kaunti ĩno ya Kericho. 164 out of 700
in the whole country. What is wrong? Is Kericho teachers not people's children? Which heart do you have that you wake up in the morning and 164 are down? Most of those teachers replied to the show cause letters. Most of those teachers reported immediately to school. They were present for the retooling 100%. This is because the same teachers could even go demonstrate in the morning, and in the afternoon they were with the children trying to support them. Number two, once somebody has been issued with a show cause letter and the said person replies the show cause letter, then the procedure of terminating the services is very clear. Ukirioguo atongoria aya ni moretie thirikari guteaniria marua ma gufuta wira maria arutani aya maheirwo kuona ni makoretwo makirirwo hari bajeti ya mwaka ukite. Thirikari ni igite keherini kigena kiria gikuhuthika hari kumandika mawira ma gutura. Depend on appeal to the government, especially the ministry, that give these people a second chance. It is not their fault. This is the way the economy of the country is. So ningependa kusema kwamba hii mambo ya JSS, the constitution allows bickering. Gerifotera Kameme TV ni Jitagwo Wagoi wa Muiruri. Njatũkano ya athuri a kĩama kĩa no ithiĩte na mbere na gwĩthegea mwatũka gatagatĩ kao gĩthiĩ na mbere na kũneneha thutha wa mwaho ũmwe wa athuri aya a kĩama kuga nĩ ũgũtabania igongona rĩa gũcokanĩrĩria kũnyitithania na kũrekanĩra kwa ikundi cia ngati na maumau hĩndĩ ya mwĩto wa rari gũkũ mwaho ũngĩ ũgĩkũmithia igongona rĩu na kuga nĩ ũkũhũthĩra hinya wa thirikari gũtigĩrĩra igongona rĩu rĩtinahanĩka kuona igongona rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũrurumũkia ironda itagĩrĩire gũkorwo ikĩrurumũka. Wanjikũ na riboti ĩno. Ndũgamano nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka mĩahu ĩrĩ ya athuri a kĩama igũrũ rĩgiĩ igongona rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ mwaho ũmwe tarĩki 22 mweri ũyũ, rĩrĩa maugĩte nĩ rĩa gũcokanĩrĩria kũnyitithania na kũrekanĩra kwa ikundi cia ngati na maumau iria ciokanagĩrĩra hĩndĩ ya mwĩto wa rari. Mwaho ũcio ũngĩ ũrĩa ũtongoragio nĩ Captain Kũng'ũ wa Muigai nĩ ũkũmithĩtie igongona rĩrĩ makiuga rĩtibatiĩ gũthiĩ na mbere kuona rĩgũkorwo rĩkĩriũkia ironda ciahonire. Kwĩna mahoya ma gũcokanĩrĩria ngati na maumau atĩ mahoere mũito wa rari bare yarũirwo kũrĩa mũito wa rari. Rĩu rĩ andũ acio mararia ũhoro ũcio ona matiũĩ bara ya maumau, ona matiũĩ kũrĩa yarũirwo, ona matiũĩ yarwagwo nĩa. Niĩ ndarĩ kuo, niĩ nĩ nyonete maumau na nĩ nyonete ngati, na ndwarĩ ũhoro mũhũthũ. Andũ matikae kuoyaga maũndũ tondũ ũcio nĩ ũhoro wa makĩria mĩaka 70 mĩthiru. Andũ matikae gũcoka kuoya maũndũ tarĩ itherũ. Kumana na ndeto ĩno augĩte nĩ kũhũthĩra hinya wake thirikari-inĩ arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtugo na ũndũire bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra igongona rĩu rĩtinahanĩka. Ndĩ mũthirikari niĩ mwenyewe igongona rĩu rĩrũgamio tondũ rĩtirĩ mũndũ rĩrateithia, na andũ acio nĩ ndĩrerirwo nĩ mararĩ kwa gavana na ndĩrerirwo nĩ gavana we mwenyewe magĩthiĩ gũcaria mbeca ngiri 100 cia gũthondeka. Koguo nĩ andũ ahũtu, na tondũ ithurano nĩ ciathirire rĩ nĩ nda marecarĩria, nĩ nda ciao marecarĩria, no gũthiĩ kũingĩria andũ ta rĩu kũu mareta mũito wa rari ona matiarĩ acia. Ũhoro ũrĩa waraire rari gwa Civuruka mũthenya ũcio ũngĩcokia rari kuongerera kĩrĩro. Kũng'ũ orotete atabania igongona rĩrĩ akiuga nĩ nda ciao marahang'ĩra kuona igongona rĩu rĩtigũkorwo na ũguni o wothe otiga kũriũkia ruo na ironda cia andũ arĩa matigirwo na ruo. Angĩkorwo niĩ ndĩkĩrĩ muoyo rĩ na mũito wa rari ũgĩkwo ndakĩrĩ ho rĩ, ona andũ a kũu githe matikĩrĩ o muoyo, ciana cia Ruka ikĩrĩ o muoyo, mathiĩ kũhingũra ũhoro hana atĩa? Ndĩmakanie mathiĩ magacarie mbia na njĩra ingĩ, na niĩ nĩ ngũhũthĩra wabici ndigĩrĩre ũhoro ũcio ndũgũthiĩ na mbere tondũ ndũrĩ mũndũ ũrateithia. Ngucanio ici cia athuri a kĩama ikoretwo ikĩhĩrĩria na makĩria mwena-inĩ wa kũruta magongona matiganĩte ma ũndũire.
Kameme TV githie na mbere na gukugureria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiko. Kũngĩ na kuo aikari a itũra rĩa Kĩcia mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ matetete na gũkĩrĩra mwene kandarathi ũrĩa wamakĩire barabara ciao itũra-inĩ rĩrĩ, makiuga arutire wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru. Aikari acio moigĩte wĩra wa waki wa barabara itũra-inĩ rĩrĩ waheanĩirwo ciringi mirioni 4 nĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩguo mekĩrĩrwo maramu barabara-inĩ yao no ya kilomita 4, no rĩu barabara ĩyo ĩhana mũgũnda. We must protect Acacia Feeder Road. It's one of the busiest roads in Kitengela. This is the third year in a row ambapo tunaona utapeli unafanyika hii barabara. Haijakarabatiwa, wamekuja wamemwaga glucose in the name of maram, hii changarawe hii chokaa. Alafu wameleta tumaram ambao hatueleweki. 4 million was allocated yet again in the last financial year. This financial year there was no allocation. But the allocation for last financial year, ndio imetapeliwa. It's been a fraud. No work has been done on this route. Hii barabara ilialloketiwa 4 million. Ukiangalia kutoka pale, it is barely 500,000 which has been used. Lori 67, sisi tulihesabu sababu sisi ni wananchi wa hapa. 67 na ni nusu. Ikamwagwa na inamwagwa sehemu pale kabla baada ya mwisho wa lami, ikamwagwa pale Matali na ikamwagwa hapo Mutungei. 3 peke yake. Sasa surely hata kama unataka kukula pesa out of 4 million, weka 1 million kwa barabara, usikule mpaka 3.5 out of 5. Mutaratara wa ugai wa kigina kia bururi kuringana na wĩingĩ wa andũ nĩyo one man one vote one shilling nĩ ũkĩrĩirwo nĩ gavana wa Mombatha Abdulswamad Nasir igũrũ wa kĩrĩa augĩte nĩ wa gũthutũkania icigo imwe cia bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Eid al-Adha, gavana Nasir augĩte mũtaratara ũyũ ũrĩa ũrendekithio nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ ũgũtunyũkithia kaunti cia gĩcũa-inĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa kĩgĩna iria ikoretwo ikĩamũkĩra, rĩu akĩũria bunge ĩteanĩrie igeria o rĩothe rĩa kũgathĩka watho ta ũyũ. Mora wa Ndung'u na riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Eid al-Adha, etĩkia ndini ya Ithĩramu matongoretio nĩ gavana wa Mombasa Abdulswamad maranyitanĩire kĩharo-inĩ kĩa Ronald Ngara Mombatha, gĩikaro gĩkĩ gĩkĩrurumũra ũteti wa ũgai wa kĩgĩna gĩa kaunti. Mũtaratara-inĩ wa ũgai wa kĩgĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩendekithio nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua ũrathingatithia mũigana wa kĩgĩna gĩa kaunti kĩratwarana na ũingĩ wa andũ ona iruta rĩa igoti harĩ keki ya bũrũri hĩndĩ ĩrĩa mũnini wa president nĩ atũngĩtio ũregani. Governor Abdulswamad akĩregana na rĩendekithia rĩrĩ. Kisha wale ambao kwamba kaunti nyingine watu wanasema kwa wao wako wengi wametushinda kwa kuzaa peke yake, lakini kuna tofauti ya kuzaa na kuwa na mazao. Hĩndĩ ya wathani wa president Kenyatta mũtaratara-inĩ wa ũcenjia wa gatiba kũgerera BBI, kaunti cia gĩcũa-inĩ nĩ imwe cia iria ciarĩirengwo kĩgĩna na gĩcunjĩ kĩnene. Tukisema ya kwa tutajiangalia sisi kwa sababu population yetu kubwa, tukumbuke ya kwa tuna wenzetu ambao kwamba wako Lamu, kuna wenzetu ambao kwamba wako Tana River, kuna wenzetu ambao kwamba wako Taita. They will greatly be affected, and wao pia wakiwa affected itatu affect sisi pia huku. Teti wa mũndũ ũmwe kura ĩmwe ciringi ĩmwe nĩ ũroneka gũthagathagia thirikari, kuna president Ruto nĩ areganĩte naguo ĩndĩ mũnini wake Rigathi Gachagua ehandĩte na mũrũgamo wake. We want fairness in sharing of revenue, and we'll be pushing that agenda. Not because we come from a region that has a high population, no, because it's the right thing to do. All of us, our destiny is intertwined. We must carry every village. We must carry every constituency. We must carry every county to make Kenya truly great.
And that is why I speak to you leaders as the father figure of the nation, that we work together. Muthenya wa rucio hindi ya mucemanio wa bunge ya Kenya Kwanza mbere ya mutaratara wa kigina utemanitio bunge-ini niguo ikirio kura. Ino ni imwe ya jede iria ciregereirwo gucirirwo kuna president na munini wake matire na murugamo umwe. Tutakwenda na msimamo wa chama. Na chama chetu ni no. So chama pia leadership yetu itaangalia finance bill vile ilivyo report writing ilivyokuwa table na tutasimama imara. Na pia tuwashukuru public. This time si kama last time. This time public walichukua initiative ya kutishia viongozi wao. Unapata message, zile numbers zilikuwa shared. Unapata message, don't go against the public. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Aikari a itura ria Bahati guku kaunti-ini ya Nairobi ni makumithitie igeria riothe ria thirikari nene riria marauga ritanyite kumathamia kuma cikaro-ini ciao niguo kuhotithia waki wa mubango wa nyumba cia raithi affordable housing. Makiaria hindi igongona ria kurugurio gwa kiungano kia Bahati Estate Residents Association, aikari maugite matirenyenya murugamo wao kuona uyu ni mubango wa andu anini aria mabangite kwigwatira itura ria Bahati. Ria Bahati riria riri kaunti-ini ya Nairobi na aria maroneka mena marakara maingi ni undu wa kiria maugite ni mubango wa thirikari kumathamia kuma cikaro-ini ciao niguo kuhotithia waki wa nyumba cia thogora wa thi. Makiaria thutha wa kurugurio kwa Bahati Estate Resident Association na iria yobetwo itemi-ini ria kumahotithia kuruira ihoto ciao, aikari aya maugite ati ni mekaniriire ngirimiti na thirikari ya kaunti ya Nairobi ya kumakira kundu kungi mbere ya mathamitio undu uria marauga utakinyanirio kurumirira mucemanio wa ica ikuhi na mwandiki mukaru kaunti-ini ino. Turamuria kiuria giki kimwe niguo arehe andu ake niki no guku nyumba cia Gikuyu arenda kuoya na ndaroya estate iria ingi thiini wa Nairobi. Koguo turoiga ko ni nyumba cia Bahati storete ku ici ni nyumba historical ciina historia makiria ma miaka 60. Maundu ma ndo gwitwo Pahiru anga kwa state house anga kikondiriria maundu ma Bahati tutikwenda ni makari maheni. Maundu ma Bahati moke mariririo Bahati tiri-ini wa Bahati. Oho aikari aya ni maikitie ritana kuri gavana wa Nairobi Johnson Sakaja makimuria ahingia uigiririki wake wa kumagitira ta uria eranĩire igongona-inĩ rimwe riria riatabanagio kanitha-inĩ wa Anglican. Gavana witu ni arugame na miario yake iria arugamire akiaria haria kanitha-inĩ wa ACK akiuga ati ni turiheire nyumba ici na tukarikia after 50 years. Ona tutire handu hangi twagirwo gukorwo tukienderio nyumba tondu already ni tugurite. Kwoguo msimamo wito Bahati na wakwa ta treasurer wa Bahati Estate Resident Association ni ate tutirenyenyeka. Guku gutire na nyumba igwakwo cia boma yangu ni twarega na tutiguthama uguo arenda tuthame. Enda kwa nyumba cia boma yangu acarie kiwanja kingi no ti giki kia Bahati. Thuwe tutikwehera Bahati tukurugama turuwirire haki itu tondu tutire mundu turatunya twatigirwo ni aciari aitu aria mahingagirwo mau guku Bahati. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Muthoni wa Wanjohi. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni kambuni ya Old Mutual wonanitie gicunji kia 75 harĩ 100 kia arume kiri na mwihoko wa kugacira kimuhuko thiini wa ihinda ria mieri 6 yukite. Kuringana na uthuthuria uyu arume aingi niguo mahote gukinyaniria matanya mao ma kimbeca macungirirwo kucenjia miturire yao ona kana gukorwo magitiganiria mamwe ma maundu maria mekaga hau kabere. Gicunji giki kana riboti ino ningi no yonanitie gicunji kia 90 harĩ 100 kia arume marauga mamukagira mbeca nini kana hihi o iria mamukagira mbere ya king'uki kia murimu wa COVID-19 kuhanika miaka 4 mihituku. Hi, the company is falling down.
Hakuna maziwa imeisha. Let me get you. Kũngĩ nakuo gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ orĩtie atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya matigane na ũteti na matungatĩre mũingĩ nĩguo gũtwarithia na mbere gĩcigo gĩkĩ. Wamatangi arĩtie maya arĩ itũũra-inĩ rĩa Limuru igongona-inĩ rĩa kũheana basarĩ kũrĩ ciana cia thukuru wa secondary ya mĩberethi ya maĩ kũrĩ itũũra rĩu nĩguo kũgacĩrithia motungata ma maĩ. Na MCA reke aingire hau thĩinĩ aingire hau no MCA maĩ haha hena mwaki maĩ ndĩrenda gacĩra nawe regĩti gĩaku mbere ite icio cihũre ikarai hau. Mkiangalia nchi nzima wale watu wanajua ile kitu wanafanya, waliingia kwa kazi, wamefanya kazi, ndio wanaendelea wamenyamaza. Tuhemo doitwa Limuru. Uangalie huko Mombasa, tuko na wale akina Hassan Joho, tuko na wale akina Isha Jumwa, tuko na akina Amason Kingi, viongozi wa huko pwani wote, na hao ndio watetezi, wanajua siasa mbele na nyuma, wote wamenyamaza. Mnasikia kelele Mombasa jameni? Hao watu wamenyamaza kwa vile wanajua sasa ni wakati wa kutafutia watu wao, serikali iko juu. Ama namna gani jameni? Nyinyi tulikuwa na nyinyi hapa, mnajua wale akina Murkomen. Murkomen alikuwa anapiga kelele kiasi gani? Si debe moja kila saa anapiga kelele. Wale akina Oscar Sudi, wale viongozi wengine huko walikuwa wanaitwa akina Ngeno, walikuwa wanapiga kelele kila siku ya siasa. Sasa hizi wote wamenyamaza kwa vile ni wakati wa kazi jameni. Murkomen amepewa kazi ya waziri, amenyamaza, anataka sasa afanyie kazi watu yao, wajue ni kitu gani watapata kwa serikali. Sikiliza kila mahali wengine wote wamenyamaza. Angalia huko Ukambani wote wamenyamaza, ndio kazi ifanyike. Sasa na sisi hapa Kiambu tujifanye wajinga, wakati wengine wanafanyia watu wao kazi na kuwapelekea ile keki ya serikali. Sisi hapa ni kelele, vita. Anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matũgĩrĩtie makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia ma kwarahũra gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte mũtaratara wa gĩthomo wa CBC hamwe na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu mathukuru-inĩ nĩ ũndũ ũhingũrĩte arutwo meciria na gĩkĩro kĩnene hamwe na kũiganania mĩeke ya gĩthomo kũrĩ ciana cia airĩtu na anake, ta ũrĩa Francis Mwangi wa Wawĩra aratarĩria. Mahinda mana hau kabere gĩthomo kĩa airĩtu gĩtiakoretwo gĩkĩrĩirwo mũno nĩ aciari, ĩndĩ o ũrĩa matukũ maratirũka noguo thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria gĩthomo gĩa ciana ciothe. Hĩndĩ ya gũtara na gũthomithia arutwo a thukuru wa Mawingo mwena wa Gĩbĩbĩri maũndũ matiganĩte ma gũkinyanĩria gĩthomo kĩega na mĩtugo mĩrũngĩrĩru, anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo mwena ũyũ nĩ magathĩrĩirie makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie ma kũgacĩrithia gĩthomo. Na nginya budget ĩrĩa tũrathomeirwo wiki ĩrathirire nĩ mũraiguire atĩ mbeca iria nyingĩ cirathomirwo budget-inĩ ĩrĩa gũtũmĩrwo mwaka ũyũ ũroka, nyingĩ nĩ iria cirathiĩ mwena wa mathomo, kuonania atĩ thirikari itũ nĩ irenda mũno gũtigĩrĩra atĩ mwana wake wothe nĩ athoma. Na nĩkĩo thimu ya rĩu ya ũmũthĩ nĩ ĩratwarana na ũrĩa thirikari ĩreka, tondũ thimu itũ ya ũmũthĩ ĩkugĩte atĩ gĩthomo kĩa mwana wa Mũafrika na nĩ rĩu. Anthony Mwakocha, ũmwe wa abitha kuma gĩkundi-inĩ gĩa Fawe Kenya kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na maũndũ ma kũhinyĩrĩria gĩthomo kĩa airĩtu, nĩ ahinyĩrĩirie aciari gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra ciana mũno makĩria cia airĩtu, uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ arutani. Jamii bado haija kumbatia sana elimu ya msichana. Kuna wale ambao kwamba bado wana kumbatia sana mila za zamani, bado hawajakubali kwamba msichana ako na uwezo wa kusoma na kupata kuwa na maisha bora. So tunazidi kutoa hamasisho kwa jamii kwamba ni muhimu kupea nafasi ya sawa
wasichana kwa wavulana katika elimu ili tukaweze kuwa na maendeleo katika taifa letu. Some of the challenges are early pregnancies and early marriages. That is why I'm encouraging the parents to take their children to boarding schools to avoid the challenges at home. Because when they are in boarding, they are well taken care of. Maabitha aya nĩ matarĩirie bata wa thirikari kũiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩiganu gĩa kũnyitĩrĩra gĩthomo. Oho makĩũria maabitha wathani wa matũra gũkorwo marĩ maitho kũrora ciana iria itarathiĩ thukuru. Akora ciana ciumĩte mĩciĩ ĩtarehota, ingĩ yao rĩngĩ bamĩrĩ aciari matiraiguithania. Koguo mau nĩ maũndũ marĩa tũngiuga nĩ ciana nĩ irahĩtũkĩra, no rĩu teithio ta cukuru through gĩkundi ta gĩkĩ kĩretwo Fawe gĩa empower o mwana wothe nĩ tũragĩa na ihinda rĩa kũmarĩria. Swala kuu ambalo tulikuwa tunazungumzia leo ni kwamba elimu ni ya watoto wote, na kama si sahihi ni sasa hivi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mwirori mwende riboti yo ya kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire naniĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩko Nyambura wa Mũca, ũgĩe na mĩaraho